Ukiri mwega mwiroreri wa Kameme TV. Maritwa makwa njitagwo Apostle Peter Mweha na nyumite itura ria Kariobangi North. Ndugataga kanitha wa Hosana Worship Center ku Kariobangi North. Gikeno ni kumenya ati mwiroreri ni muthenya mwega hete wi mugitire na wi mumenyerere negetha Ngai atutongorie kuringana na muturire uria tuhete. Ndumiriri tu ya muthenya wa muthi iratwareria uhoro wigie komerio. Mahinda maria ungisemania kana usemaniti rito ria ngoma kumeria muturire waku, ngoma kumeria kioneki giaku, ngoma kumeria kihiko giaku, ona ngoma kumeria utonga waku. Mundu ni akoragwo na ihinda irito muno, ni amugutire mundu ungienda muturire wake utuike wa kombo, muturire wake utuike wa maithori, na maundu macio mothe ni monekaga hindi ria ngoma atua matua ma kumeria muturire waku. Thiini wa John 1 muhari wa 15 mariko maratwira magikinyita Jona makimuikia iria-ini ihinda o riu kihukanio gikihorera. Manyita Jona matiamuhonokirie mamuikirie iria-ini akue. No koihe na andu aria mabati guguteithia nigetha uhonoke kuma kiu gia kumeririe. No ithenya ria guguteithia ri ni guguthinikania maguthinikanirie makiria negetha ugikue muturire-ini. Ugetha mundu ungiguteithia ukaga. Mwiroreri wa Kameme TV, mahinda maria wasemani na ihinda ta riri rituri itikira kwi handu ungiurira hari mwathani ri no ungiona mundu ungigukuatha. Andu aria matigwirire Jona tha no ni kumuhatiriria nigetha agagisemania no gwati makeria. Muhari wa 17 mwathani agituma thamaki nene muno imerie Jona, agikara thiini wa thamaki iyo mithenya 3 na motuku matatu. Umeretio ni thina ukanina miaka na miaka, o uriraga thina waciarirwo na thina, na riu thina ucio werekeire gukuraga tondu ni wameririe muturire waku. Aingi ni mamereirio hiko nikio tahikaga mucio wanyu gutihikagwo, nikio mutandikagwo kwanyu ni tondu kirathimo gia gutherema ngoma ni akemeririe. Ndui kana mwamerirwo ni migambo mioru, kana ni mbari ya uiru, kana ni mithaiga, kana ni mihianano, nikio mutitheremaga mutieteithagia muturite inyuothe kwanyu. Gutire mundu wanagia na kawira kega, ukandikwo mawira maingi ukibutagwo nduikaraga hinda iraya. Ona wahika kihiko giaku gikamerio uikite micii maingi ndugacagira tondu kindu kimerie gitire kugacirika. Jona ndagacirire thiini wa iria, thiini wa nda ya kiunguyu, no riri he handu orire we umeretio ri ni hari handu ngiurira kiu gia kumeririe gigutahike. Ni ngutia Ngai uria uteithagia aria mamereirio hiko, makamererio mawira, makamererio biashara, makamererio mihoko, ona gwata matarajio ma miturire yao. Haria Jona 2 mwari wa 2 rigatiriri, mwathani ndi thiini wakwa ri ni ndiragukaire nawe uranjitika, ndirakuhoya uteithio ndi kuria kwa aria akuo nawe uranjigua. Gutire handu Ngai atangikuruta, gutira makania kihiko giaku kemeretio nginyari kana hinda rigana atia. Gutira makania kwanyu gukwitwo ni ikuo maita maigana muthikanago mwaka kana mwaka maita meri. Jona ndakuire ngoro ni gukorwo ethiini wa kiunguyu
niamenyire kwe Ngai ũngĩmũtetera na mũmerie, niamenyire kwe Ngai ũngĩhonokia muoyo wake ona meretio. Jona ndamakirio nĩ gũkorwo thĩinĩ wa kĩũngũyũ nĩonire Ngai nĩ arĩ na ũhoti, ambĩrĩria kuona Ngai ihinda rĩrĩ atĩ no akũrute thĩna-inĩ ũcio ũkũmeretie, ũkombo-inĩ ũcio ũkũmeretie, ũkombo-inĩ ũcio ũgirĩtio kahika, ũcio wameririe kĩhiko gĩaku, Ngai ena ũhoti wa kũmũkiria na atige na kĩhiko gĩaku na agũtahike. Atĩrĩrĩ, mahinda marĩa tũngĩkaĩra Ngai-rĩ, Ngai ndahana mũndũ atũtirike, Ngai ndahana mũndũ atũtiganĩrie. Maandĩko marauga hoyai nĩ mũkũheo. Jona hoire ũrĩa angĩhonokio aime ũgwati-inĩ wa kũmerio. Harĩa Jona 2:10 maandĩko marauga thutha ũcio Mwathani akĩarĩria thamaki ĩyo, nayo ĩgĩthiĩ ĩgĩtahĩka Jona rũtere-inĩ rwa iria. Hĩndĩ ĩrĩa tuorĩra kwĩ Ngai, maũndũ nĩ mahũthaga, hatĩka nĩ ithiraga, mbara nĩ ithiraga, ona gwatwo kombo nĩ ũkinyaga mũico. Mahinda marĩa Jona erekeire kwĩ Ngai, noguo Ngai ambĩrĩirie kwarĩria kĩũngũyũ gĩtikae kũnina Jona. Agĩcoka akĩarĩria kĩũngũyũ gĩtigatahĩke Jona iria-inĩ gatagatĩ. Gũtirĩ ũteithio wa naihenya Jona angĩonire thĩinĩ wa iria gatagatĩ. Ngai nĩwe wathire kĩũngũyũ gĩkĩmwĩra ndũgũtahĩka Jona kũu iria gatagatĩ, ũmũteng'erie handũ ekũhonoka. Mahinda marĩa Ngai aratua gũkũhonokia, neighbor yaku tiwe gũgũteithia, ũteithio waku kuma igũrũ. Mũndũ ũcio wĩciragia nĩwe wĩna ũteithio waku tiwe. Atĩrĩrĩ, Jona ameririo nĩ kĩũngũyũ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩamũhonokirie kuma iria-inĩ. Ngai akĩarĩria kĩũngũyũ kĩu nĩgetha mũtũrĩre wa Jona wagĩre. Mũtũrĩre waku Ngai araria kũiga nĩ ũkwagĩra. Gũtiramakania famĩlĩ yanyu nĩ yameririo na ikuũ, we nĩwe ũtigarĩte, we ndũgũkua. Gũtiramakania kwanyu mũtihikaga, we nĩ ũkũhika, tondũ Ngai aroiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩkũmeretie gĩgũtahĩke rĩu nĩgetha ũthiĩ gwaku. Kĩu gĩkũmeretie gĩtahĩke kĩhiko gĩaku. Mũthuri, mĩaka nĩ ĩkĩrũkire na ndũrĩ wahikania, wĩna mĩaka 40 mĩaka 50 na arĩa mwathomaga nao nĩ marĩkirie nginya gwĩtwo guka. We ndũrĩ wetwo na baba. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, he ngoma yameririe kĩhiko gĩaku ndũkanahikanie. He ngoma yameririe mũtũrĩre waku ndũkanetwo ithe wa ciana. Etekia mũthenya wa mũthĩ, Ngai ena ũhoti wa gwatha ngoma ĩyo ĩrĩkĩtie kũnyita mũtũrĩre waku. Ngai ena ũhoti wa gũtũma wĩra waku ũcio waũmeririe aũtahĩke, na ndakaũtahĩke agĩkenaga, agage na hinyĩrĩrĩke mahinda marĩa aragũtahĩka. Kĩũngũyũ nĩ gĩekira mũno mahinda marĩa gĩatahĩkaga Jona. Kĩũngũyũ nĩ kĩahinyĩrĩrĩkire mũno gĩgĩtahĩka mũndũ wa Ngai. Ũcio meretie mũtũrĩre waku no nginya hinyĩrĩrĩke, eke acoke atahĩke naruo. No nginya matahĩke mũciĩ waku. Nĩ mameririe mũthuri guo, no nginya mamũtahĩke. Mameririe ciana ciaku itiandĩkagwo, no nginya marĩkie gũtahĩka. Ciana icio mameririe na njohi, nĩkĩo itahotaga gwĩteithia, itũrĩte ingombo. Reke tũhoe, oya moko na igũrũ tũhoe, tũrumĩre ũcio wakũmeririe no kĩmeria kĩoneki gĩaku. Awa Ngai mũtũra muoyo, maũndũ mothe harĩ we no mahotekeke. Nĩ twagũthaitha Ngai, ndũkareke rĩngĩ mũtũmeria athiĩ na mbere na kwĩgoca. Mwagithie thayũ nginya atahĩke mĩtũrĩre itũ. Ũyũ meretio na mũrimũ, ũyũ meretio na kwaga wĩra, ũyũ meretio na mbara tũraga mbara-inĩ, ũyũ meretio na rũmena, ũka ũtũme atahĩkwo. Ngoma ĩno yamũmeririe
miathe mutahike Ngai witũ nĩ twetĩkia mĩciĩ nĩ yarekererio ona mawĩra nĩ mohoreka kĩrĩa kĩamameririe andũ matũre na ũkombo wa mathirĩ nĩ gĩakinya mũico wathire kĩũngũyũ gĩgĩathĩka atha roho wa mĩthaiga gĩaka roho ũyũ o nginya ũtahĩke andũ aku ndũkaũhe mweke ndũkaũhe kahinda etĩkĩra kũũgeka na kũwagithia kene etĩkĩra kuohora andũ aku ona kuohora bũrũri ũyũ kũrĩ kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo nĩ kĩũmeretie Ngai nĩ tũrahoya thayũ Ngai mwene thayũ ũrĩa ũngĩmeria thayũ wa bũrũri ũyũ angĩrotururĩka na angĩrohoteka ũrĩa ũngĩmeria ũtonga witũ angĩrohotoma na agĩe na ruo agĩũka gũtũtahĩka na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ twahoya ona twetĩkia amen. Mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa muma nake nĩ Apostle Peter Mweha wa kuma kanitha wa Hosana Worship Center kuma itũra rĩa Kariobangi North kanitha wĩtagwo Hosana Worship Center. Ngai arokũrathima arogwĩka wega na arotũma mũtũrĩre waku ũcio ũraumeretie aconoke akĩona ũgĩtherema. Amen.